ndori wa murara tiriri uhoro ucio JJ arutete Google kweli no kuria tunona uthi mundu we uri uguo tu arathi kinya ndito akagatauro akagake but we are very proud of you, Bishop. Na wewe murata wakwa na ngora haria wakwira niho gakwira koguo onawe tugakwirahira muno ni thengio muno wambe ndu akurera na kiugo wagweta ni kiugo kia bata muno kiugo gia kurera tuonete andu ingi guku muno mundu okite atongoria magoka magathie gutire mundu ngiurio no gwagweta wa moya. I want to agree with you. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgũtha ikiuma irima, and we must stop that tabia. No nginya tutige mitugo yo. Nĩ kũrikana Chairman Mwaura mathiko-inĩ ma your father kũrĩa Kandara nĩ ndaririe ũhoro ũcio na akiuga ũhoro wa kũhũra mwanake ta Ndĩndĩ Nyoro wa mĩaka mĩnini. Ũmũthĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe Chairman of the Budget Committee. Reke itũrĩre tũũri tũitũ na tũrerane na mũndũ akaririkana ũcio ũngĩ waki, na to nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa ũteti kana wa bũrũri. Ũyũ Bishop tu nĩ mũraririkana nĩ ageretie kũrũgama kũrĩa Nyandarua akĩgwa agĩcora kamũndũ. Rĩu nĩ kuuga ti baba wa andũ arĩa angĩ gũkũ ũguo tondũ ndatuĩkire seneta kũrĩa Nyandarua. To nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũteti kana thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri. Wewe mũini, wewe mũmemerekia, wewe bishop, wewe wa kanitha, wewe mũthuri, please o harĩa mũndũ arĩ rekei twakane na tũrerane. Ngĩrĩkia ikĩndĩ mwĩre please don't ndaigua maũndũ maingĩ andũ maraiga tũrĩ mwaka mwerũ, he andũ marahoya nyũmba ta ĩno tũrĩ ĩhĩe nĩgetha maherie mwene. Nĩndĩra kũmũria atĩrĩrĩ, yahĩa rĩ we ũkorwo wĩkũwe mũrakiuga bũrũri no gĩthũke nĩ kwanyitanire fine, ũrathũka we ũgũthiĩ kũwe we wĩkũwe. Let us be positive. Bũrũri wahĩa rĩ nĩgetha ũherie Ruto rĩ nĩgagĩkĩra nguo ya kĩrakai tondũ nĩ gwagĩthũka nĩagekĩra nguo ya kĩraka gwake, mwana wake nĩakaigatwo thukuru. Kĩ tũnyitane twake bũrũri